Rũru rwa njogu 11 rũrerĩkana gũkorwo rumĩte mũgũnda-inĩ wa mbirarũ cia rĩera-inĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, kũrĩa ti rita rĩa mbere kũhobanĩria aikari aya. Na thutha wa gũtoria aikari aya hinya nĩguo metire maobitha a kũramata nyamũ cia gĩthaka arĩa matindĩkanire nacio na gũcionereria kũrĩa ikumĩte na gũtutha rũgiri rwa Laikipia Airbase na ciacoka gĩthaka. Umuthi kiroko gĩa thaa 11 nĩ tũrokeirwo nĩ njogu na nĩ njogu 11 cirokire kũu twathiũrũrũkana nacio nĩ hĩndĩ ciana irathiĩ cukuru ciathũkia mĩciĩ nginya marũgiri ma andũ ciathiĩ igĩthũkagia irio rĩu nginya kuma na hatari mũno tondũ gwĩciria atĩ ciana nĩ irathiĩ cukuru mũigatanĩte na njogu mũrona ciana mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩu twacitwara ciathiĩ area ya airstrip na kũrĩa rũĩ twaumana nacio thutha tuoka na gũkũ nginya thaa ici twakinya haha gũkũ nĩ kwa Air Force twahũrana na njogu ici gũtengerania nacio nginya ciaingĩra gũkũ kũndũ gwĩtagwo kwa jeshi. Ũngĩrora haha nĩ rũgiri wa kwa jeshi na nyamũ ici ciumaga gũkũ cioka mwena ũyũ ũngĩ gũthĩnia mwananchi. Rĩu kĩũria kĩrĩa twĩ nakĩo tũroria atĩrĩrĩ tũgũthĩnio nĩ njogu ici nginya rĩ? Aikari gũkũ maugĩte nĩ matwarĩtwo hathara nene nĩcio makiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩo na ciana ciao. Rĩu makĩũria irumia thĩ ici nĩ ciao kuona irĩ mũgũnda-inĩ wa mbirarũ. Na nyamũ ici nĩ tũkwenda andũ aya mamenye atĩrĩrĩ nyamũ o magũciĩka cikare gũkũ kwao itũthiĩ tũtingĩhota gũikarania na nyamũ kũrĩa tondũ kanyamũ ka ndarĩ kabeberi kana kanyamũ ka ndarĩ marĩ nĩ betũrũ nĩgwĩkĩire goro maica nĩguo matũtwarire goro kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩ mũgũnda kĩrarĩ mĩkona na goro na rĩu ũko thirikari ndĩkotagwo tũmenya nyamũ ici rĩ tũtigũkĩra hatue moko-inĩ maitũ. Twenda kuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ cia jeshi ũguo tũraigua ũkĩrwo jeshi nĩ maikare na indo ciao thiũ tũtimathumbũraga ona indo ciao nĩtiga gũtũthumbũra. Nĩ mahoete kũgitĩrwo kumana na nyamũ ici no makorio kũhũraga riboti kũrĩ maabitha aya a KWS rĩrĩa ciaumĩra amu nĩ ũgwati mũnene. Kazi yetu kubwa ni kuchunga nyinyi na mali yenu kila kitu ya wananchi. Kwa hivyo kila kitu msikose kupiga simu. Mkiona mnyama apiga simu wache kae mali iko. Kwa vile ikitembea italeta madhara mengine itakuta mtu hana habari. Mnyama ng'ombe ya mtu ama mbuzi ya mtu ama ikajaga mchungaji ambaye hana habari. Thina wa irumia thĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ũkoretwo ũgũmĩire aikari kuona atĩ rũrũ nĩ rũgiri rwa Laikipia Airbase harĩa njogu ici cigereire nĩguo kũingĩra thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ kuma mwena wa Ngarariga kũrĩa ciambirie kũhĩtwo o kumagia thinacara cia kĩroko. Kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ nĩ gĩkĩ, njogu ici nĩ ciao na iramagia nĩkĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.